giki na hariria riboti ino. Mirango-ini ya kuingira kanitha-ini wa Vision Beyond Living Gospel mwana wa ngurubani Mwea kuma na ugiteri munene na niguo kugiririria ageni aria mataretitwo igongona-ini ria huiki kanitha-ini uyu. Thiini wa kanitha uyu mutungatiri Isaia Shobe kunyitithanagio na mwendwa wake Regina, oriri mutumia wake wa mbere Rose Shobe hamwe na ciana ciake mauma nja wa kanitha uyu na mari na itanya ria kurugamia igongona riri. Na riakinya ihinda ria kuoya mihitwa ya wendo wa wira hamwe na ciana ciake mumururuka makienda kuingira kanitha-ini uyu, mubango wa thatio ni nyanake iria ikurangagira murango-ini wa kuingira kanitha-ini uyu, haha gicanjama giathie iguru. Ndeto iria icũngĩrĩirie maabitha a borithi gwikinya mwena uyu, guku munene wa borithi Patrick Nyanga akiuga ati mutumia wa mbere na mutungatiri uyu niwe gwikinyitie kurugamia igongona riri, indi igongona riri no rithire na mbere akimoria gutwithania ngucanio cia nja wa kanitha. Mwenye harusi alikuwa pia na familia ingine ya kwanza, na so wakati amekuja kufunga ndoa, familia ya kwanza ndio ikakuja kuleta utafaruku. Kuringana na Rose wa wira mutungatiri Isaia Shobe ni amatiganeirie muciini hamwe na ciana ciake na ndakoretwo akimateithia oriri maraigua ni areka uhiki na mutumia ungi makinya kanitha-ini uyu. Muthuri ucio ni wakwa riu egwika gwika ubiki na mundu ungi ndurite matuko mingi na ndimonaga muthuri ucio wakwa ni kwibitha arebithaga arokite gwika nocu na ndi na ciana ithano. Family igitigwo na nguraro thutha wa mbara iria matongirio ni nyanake ici, ona kuria uguo igongona riri no rithire na mbere na Shobe atuika wa ndebe igiri. Riu tigwa twarakara muno nikio tugukite na ni twabũrwa tukira ni kanitha tuburitwo muno ni iboko iyo no kandikanua no nyina wa ciana icu ni kanua muno na ngara akomera ite cuma bagura ndi uria bwana tondu ndendera muona ringi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga.